Good morning, Kamau. Yes, morning Njoroge. How are you? Niĩ mwega ndĩ na ũru. Kawamaka. Kũrathiĩ atĩa? Gũtirĩ kaũru. Ĩĩ. Ah, nĩ mũthenya ũngĩ wa Friday na twambe twĩre mwĩroreri witũ wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana na ira nĩ kwanyitana kidogo. Ĩĩ. Ira nĩ kwanyitana na twambe tũkũcũnge mũhera na tũkwĩre nĩ ngatho nĩ gũtũkirĩrĩria hĩndĩ tũrathondekaga mĩtambo itũ. Na ũngĩrora rĩu twĩ studio mpya. Gũkũ nĩ kũndũ kũgeni. Nĩ njũĩ. Yes, good morning. Yes, how are you? Gũtirĩ kaũru, God is good All the time. and all the time. God is good. Rĩu ciana cia Kĩmani wa Gacĩhĩ no cioe bagi cithiĩ cukuru Ĩĩ. tondũ aranjĩrire cietagĩra tũigue maigue tuga God is good All the time. all the time, makoya bagi magathiĩ cukuru. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Nĩ wega ũguo. Yes. Tũgakĩra Ngai thengio nĩ hau atũkinyĩtie. Nĩguo. Tũgacoka mũhera toguo waiga nĩ ũndũ wa ira. Ĩĩ. No ithuĩ twarĩ kuo. No ithuĩ aya na no ithuĩ twĩ kuo. Ĩĩ. Na tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndatiganagĩria andũ ake. Nĩguo. Na rĩu koguo nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno nĩ wanjĩra wĩna mũhari kwanja. Ah, reke ndore kana hena mstari mũku. Ĩĩ. Ah, gũkũ kwa SMS. Ah, mũhari ũrĩa woka ĩĩ wĩho. Ehe. Ah, wĩho hena mũhari tũngĩthoma ndĩrenda- Ona ndatũmĩrwo nĩ wakinya wakwa thome wakwa. Ĩ, thoma. Haya, Elder Foro wa kũrĩa kanitha wa PCA kũrĩa Kiambu Township, geithĩka mũno na ũngeithanĩrie harĩa handũ hegwĩtwo Kiambu Medical Center. Na nĩ ngwenda tũthome Thimo 26 kamũhari ga 14 ĩrĩa ĩrauga atĩ ta ũrĩa mũrango ũtindaga ũgĩcuha na marenji maguo, no taguo kĩgũta kĩgarũraga gĩkomete ũrĩrĩ. Atĩ atĩa? Thimo 26 kamũhari ga 14 karaiga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa mũrango ũtindaga ũgĩcuha na marenji maguo, ndeciria nĩ makonji, Ĩĩ. No taguo kĩgũta kĩgarũraga gĩkomete ũrĩrĩ. Ĩĩ. Tũraya kĩgarũrania gĩkĩgarũrania gĩkĩgarũrania. Ĩ, rĩu rĩ, Yes sir. Hau waria ndũngĩnjĩtĩkĩrie tũrore ngathĩti ũrĩa Aihe ciroiga. ndũnjire wĩna ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ Ũmũthĩ wĩna ũ? twĩna no wa ngũkũ. No wa ngũkũ waku No kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ĩĩ, tũkorwo no wa ngũkũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩtagwo The New Democrats, nĩ arũgamaga gavana kũrĩa Nyĩrĩ, nĩwe twĩnake rũcinĩ. Ĩĩ. Ah, wa ithaa kana ithaa rĩa mbere ũguo. Ah, tũkorwo na mheshimiwa ndagĩtarĩ Thua Mathenge. Nĩguo. No wa ngũkũ. Ithuĩ twĩna ageni aingĩ mũno ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday, kwĩragwo ya ona yaciara mahatha yongithagia merĩ. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Patience Manga, ũyũ nĩ MCA wa Karau Ward. Ĩĩ. Ha, ningĩ tũgũcoka tũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Top Care Kenya Limited, metaga Top Care Kenya, na metagwo hena Macharia James, ũyũ nĩ CEO wao. Nĩ tũgũkorwo na Amos Karuri, ũyũ nĩ MD wao, na tũgũkorwo na Peter Gĩcũkĩ, ũyũ nĩ chairman wao. Tũgũkorwo na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre, koguo ndũgaikare haraya, tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ah, ngwenda kũrũnga tu hanini. Ah, na ngwenda kũrũnga na karamu. Ah, it's very Karamu important. kwandĩka. Ĩĩ. Andĩka. Ngwenda kũrũnga ũhoro wa rĩrĩ Ehe. wa Patricia Manga. Ĩĩ. Patricia Manga, oh, ti Patience, nĩ Patricia, eh? Ehe. Patience. Kĩrĩa nĩ nominated MCA. Oh. Nominated MCA. MCA Ĩĩ. kũrĩa Nyandarua Ĩĩ. County. Ĩĩ. Yes, nĩ agũka. Let me see that pen again. Ah, yes, please. Uh-huh. Kamau Kang'ethe. Eh, We. yeah, Kamau Kang'ethe. From Dr. Muiru's Ĩĩ. office. Ĩĩ. Dr. Ya kahana ũguo. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ya president akoya karamu. No nginya nyite ũgĩkaga ũũ, rĩu no nginya warie ũgĩkaga ũũ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, hĩndĩ ya president akoya karamu ta gaka acaine rĩ, Ĩĩ. Watho wa finance rĩ, Ehe. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga hĩndĩ ĩyo nĩguo ruo rwa hasara rũkambĩrĩria. Ĩĩ. Ta rora ngathĩti ya The Standard, ya The hustlers Standard. pain begins Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa president akoya karamu. Ĩĩ. Of course gake nĩ ka kĩrĩa gũkĩra gaka. Ĩĩ. Acaine watho areherwo nĩ Speaker Moses Wetang'ula eke ũguo acaine akĩrĩkia gũturuma, ruo rwa hacũra nĩguo rũkongerereka, nĩguo ngathĩti ya The Kũringana na Standard ũrĩa ĩroiga. Kĩrĩa maraiga thogora wa maguta nĩ ũkuongerereka na ti kuongerereka ũgũkinya 193 na kĩrĩa mũndũ ararengagwo ango kũringana na mbeca iria ũrarĩhagwo mũico wa mweri, kĩrĩa ũrarengagwo rĩ nĩ gĩkuongerereka na ciringi 4,000. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria mwĩrori na njĩra njega nĩgetha anyite. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrigithia kũrarigithia nĩkĩĩ gĩatũma cukuru irekererie ciana gatene. Ah, kwĩna ndeto ĩrahĩngĩca andũ tondũ ciana imwe nĩ irenũkire kiumia kĩmwe mbere gũkĩrwo atĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ mathako. Ma music festivals. Ĩĩ, kwĩna kĩgomano kĩroka kĩa arutani. No ningĩ rĩ, cukuru nĩ ciaheirwo mbeca njiganu nĩ kwĩhocia marehocia itũmi cia mathako na mũcemanio wa arutani nĩ gũkorwo atĩ matiatũmĩirwo mbeca njiganu cia kũruta wĩra. Very good question. Very good question. Rĩu tũrakĩrwo aciari maratukanĩirwo marariwo ĩkaĩ kũrathiĩ atĩa kũrĩa Siaya nakuo rĩ, deputy governor wa kũu etĩtie gĩtĩ gĩa ciringi mirioni 1 gĩa gũikarĩra. Oduol. Ĩĩ, Oduol, nona gĩtĩ ta kĩu ikarĩire nĩ kĩa 1 million. Gĩkĩ? Ĩĩ, tang'aro. 1 million ona ũngĩkĩng'a 1 million kakĩna kĩ? He, ti ta kĩu. Gĩake na Kakĩna massage. Ĩĩ, ang'ara ũguo rĩ, mũgongo ndangĩnoga aikaire thĩ, ndangĩganda. Haya, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nayo ngathĩti ya Nation iratwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna general mũgurarie, a general, mũtongoria mũgurarie. Raila Odinga aretwo the wounded general. Kũrarigithia rĩu ararigwo ekũrora nakũ. Wa mbere, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mamũng'etheire Raila Odinga, nginya kũndũ etĩtie arũmĩrĩri ake magacemania kũrĩa Kamũkũnji mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, tondũ angorwo nĩ hĩndĩ ĩno kũraikagio kura ya maũndũ megiĩ ũhoro wa gũcenjia watho wa kĩgĩna, andũ aingĩ ake amwe matiokire. Gwacoka ningĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ararigwo gũgũthiĩ atĩa, tondũ andũ aingĩ ake nĩ maiyĩtwo mũgambo nĩ thirikari. Generals ake arĩa marũaga nake kana mamũrũaga marũaga me mwena wake rĩ, nĩ ta mahurĩtio nĩ thirikari magathiĩ mwena wa thirikari, akoneka ta atigĩtwo ika ta arengetwo mĩri. Ũrĩa marũgamĩte nake mũcima Mathakara warauga atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa ruo makĩria ũguo tũrĩte. Ihinda rĩrĩa twana rĩa ruo mũno rĩ, nĩ rĩrĩa twetĩkĩririe madictator maathane gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire na matũgayanie. Akoiga atĩ rĩu megũthiĩ kũrĩ andũ, we are going back to the people. Tũrakĩrwo twetere mũcemanio wa mũng'ethanĩro gũkũ Nairobi kiumia gĩũkĩte. Ngathĩti oro ĩno ya Daily Nation nayo no yatũhutĩria ũhoro wa ũtũũro. Twĩharĩrie, twethe mĩcibi, twĩnyitie njohero. Mau mothe nĩ tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩrori tũkĩmũramũra ngathĩti. Nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, na ndakwĩra ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ mũno, koguo ũmũthĩ tũkũharĩria maũndũ maingĩ mũno, na tugaga thanks God it is Friday. Ĩĩ, twĩ nyũmba njerũ. Wanjĩra mũndũ athiĩte kũndũ ũgeni ndona toro. Ĩni ũtakĩmenyerete ndũngĩona toro ũrĩrĩ ũtamenye. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ yũrĩtie arũmĩrĩri ayo makeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gwĩcũrania makinya marĩa megũtacũkia kũng'ethanĩra na thogora wa mũtũrĩre ũrĩa werĩgĩrĩirwo kwambatĩra thutha wa mbunge kũhĩtũkia icunjĩ cia watho wa kĩgĩna iria irongoreirie kana iria irongerera magoti. Ngwatanĩro ĩno yugĩte tondũ magoti maya marahĩtũkirio mũgarũ na wendi wa akenya arĩa aingĩ, matirĩ na wĩki tiga kũhũndũkĩra njĩra ingĩ iria igũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yamaigua. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa kũremwo kwambĩkĩra mũng'ethanĩro mũrũmu mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri, marĩa na njĩra nene mahĩtũkĩtio kũringana na wendi wa thirikari, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yugĩte atĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia kuonia thirikari atĩ nĩ yagĩrĩire gũthikĩrĩria kayũ ka mũingĩ karĩa kareganĩte na mawatho maya merũ. We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukuji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided. Whenever, as a people, we have come together, we have always found a solution, even to our worst problems. Mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie mendekithia matatũ marĩa maratuthũrĩte ndereti hiũ watho-inĩ mwerũ wa kĩgĩna, marĩa nĩ nyongerera ya igoti rĩa maguta nginya gĩcunjĩ gĩa 16%, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 32.5% kĩa mĩcara ya kuma 500,000 nginya 800,000, na gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 800,000, ũndũ ũmwe na iruta rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5% rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ. Igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa maguta kĩrĩa gĩtinagio ũmũthĩ nĩ ciringi 13 na thendi 48, noguo nĩ kuga atĩ kĩongererwo kuma mweri ũkĩte igoti rĩrĩ rĩaya gũkinya ciringi 25, noguo nĩ kuga atĩ thogora wa betũrũ mweri twerekeire waya kuongererwo na kuma ciringi 10. It is indeed true that a rise in VAT by 8% will occasion a rise in fuel prices, Honorable Speaker. The chair has enumerated the railway development levy that has gone down. IDF has gone down. And those are taxes and levies on fuel, just as President William Ruto promised. Our people are suffering, and production, especially in our rural areas, is going to go to zero if we add tax on fuel. We know many of you think this is a nightmare that will probably fizzle out. Unfortunately, it is here with us and here to stay unless we act now. Because we are not helpless, we can act. Magoti maya magĩrĩire kũrutithio wĩra kuma tarĩki 1 mweri ũkĩte, no marĩa maratinio kuma mĩcara-inĩ magataũkĩka wega ũrĩa makahutia mũtũrĩre wa mũkenya mũthia-inĩ wa mweri wa 7, wona akenya mambĩrĩria kwamũkĩra mĩcara yao mwaka-inĩ mwerũ wa thirikari. Ona angĩkorwo thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra atĩ magoti maya nĩ ma bata harĩ gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya gũkũra, ngwatanĩro ya Azimio ĩkindĩrĩte atĩ ĩno no njĩra ĩmwe ya kuongerera mbeca ikũmbĩ-inĩ rĩa thirikari iria citagateithia mũkenya, tondũ mawatho-inĩ maya merũ gũtirĩ makinya mena kĩene marĩa magathĩkĩtwo kũnyihia ungumania, wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Where there has been inflation, we must now prepare for hyperinflation. With the new raft of taxes approved yesterday, especially the fuel tax, we must prepare that even the little that remained of our monies will simply vanish. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩnyitĩrĩire atĩ harĩ ũndũ ũngĩkwo kũiguithia thirikari ĩhũndũke mũrũgamo-inĩ wayo wa watho wa kĩgĩna igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana ĩgũthiĩ igoti-inĩ kana ĩgũtabania mĩrũrũngano. Tuesday is the day you get to know what we do. Thank you so much. Ngĩribotera Inoro TV kuma mwena wa Upper Hill kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kanjũ ya makanitha yũrĩtie thirikari ĩbange mahũthĩro mayo kũringana na mbeca iria ĩrona kumana na magoti handũ ha gũkuithia akenya mũrigo ũngĩ watho-inĩ wa kĩgĩna. Kanjũ nĩ ĩrenda thirikari ĩthinge mĩanya ya ungumania, wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ mbere ya ĩthugundĩte mĩtaratara ya kuongerera magoti nĩguo yũnganie mbeca nyingaingĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanjũ ya makanitha NCCK yũrĩtie kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri ĩbange mathabu ma thirikari na njĩra ĩkũiganania mahũthĩro na kĩgĩna kĩrĩa kĩrogotagwo ta igoti nĩguo kũnyihia mĩtaratara ĩrĩa ĩratũma mũkenya akuithio mũrigo mũritũ wa magoti. Ni baadhi ya matumizi ambayo hatuyaoni vizuri katika bajeti, na tunauliza serikali iangalie kwamba tuweze ku live within our means. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno Canon Chris Kinyanjui orĩtie president atongorie mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ngukumio gũkũ kanitha ĩkĩendekithia arĩa othe mamũrĩkĩtwo na gũkuruhanio na ngukumio gũthingatwo na gũkinyũkĩrio makinya ma watho. Thirikari na gĩtĩo na nĩtũraria mũgathe president atongorie kuma from the top nigetha tuhote gucenjia meciria ma andu muno aria makoretwo marugamĩrĩire honge ngũrani ngũrani thĩinĩ wa thirikari matikae gũtobokia ciara ciao thĩinĩ wa the cookie jar, matige ũici na matige ungumania. Kanjũ ĩno ĩnyitĩrĩirie mĩario ya aingĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ andũ kĩũmbe, ikundi na honge ingĩ cia thĩinĩ na nja wa thirikari, ĩrĩa cikoretwo cikiuga atĩ ona Kenya mangĩongererwo magoti no mĩanya ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra ta ya ungumania, ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ na ũici ndĩthingatwo, gũtirĩ makinya mekĩene megũtacũkio ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Wa kerĩ, nĩtũrona budget ĩno rĩ ndĩnekĩra marĩhi ma rũni rũrĩa twĩnaruo rwa 1.6 trillion mwaka ũyũ tũrorete wa 2023-24. Ũguo wonganĩrĩria na mahũthĩri ma 3.6 na 1.6, budget itũ ĩrathiĩ 4.4 trillion, na rĩu icio nĩ ta ndambo ya mbeca iria tũreka atĩa tũratanya kũrogota. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ wega mũno, Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 16 na milioni 700 cia gũteithĩrĩria akũrũ na arĩa mena mawathe matũũra-inĩ mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii, na nĩ thutha wa mĩeri 8 kuma rĩrĩa mamũkĩrire kĩgĩna kĩu. Akĩaria na Inooro TV thutha wa kũrekereria mbeca icio, mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte arĩa me rungu rwa mũtaratara ũcio makambĩrĩria kwamũkĩra mbeca icio kiumia gĩũkĩte, na o mũndũ agũkorwo akĩamũkĩra ciringi 16,000. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui. Thutha wa mĩeri 8 kuma rĩrĩa arĩa me rungu rwa mũtaratara wa gũteithĩrĩria akũrũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii mamũkĩrire kĩgĩna kĩu, kuma mũthenya wa gatatũ tarĩki 28 kiumia gĩũkĩte nĩ mekwambĩrĩria gũciamũkĩra rĩngĩ, thutha wa thirikari kũrekereria ciringi bilioni 16.7. Mũkinyĩtie harĩ ũhoro ũyũ tũtindĩkĩte mũno. Akĩaria na Inooro TV, mũnini wa president augĩte thengia wa mahũthĩro marĩa mothe thirikari ĩnamo maigĩte mũtaratara ũcio mbere, amu akũrũ makoretwo makĩgerera moritũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na mbu ĩno nĩ ĩrabataraga gwĩtĩkwo na ihenya. Na nĩkĩo tũracokanĩrĩria mbeca icio, na kũrĩ kũritũ nĩ maũndũ maingĩ mũno marũgamĩte, no president na nĩ tũrauga reke twambe tũteithie akũrũ aya aitũ, tondũ nĩ aciari aitũ, nĩ andũ aitũ na mena mathĩna, na andũ aciari acio aitũ mena mathĩna, na ithuĩ tũtingĩigua tũiganĩire ngoro citũ. Ũguo ngwenda kũmera wĩra ũcio twĩ naguo, na nĩkĩo ndoka kũrugũria ũhoro ũcio niĩ mwene njĩrĩtwo nĩ president. Ũguo nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ ũnyitĩtwo na njĩra ya ũritũ mũno. We've had arrears that we have not paid from November to date, and we are happy to say that those funds are now ready. Government has released, Treasury has been able to give us 16.7 billion. Arĩa me mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 16,000 cia mĩeri 8 ĩrĩa makoretwo mategũciamũkĩra. Gachagua akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ ndũnecokera. President witũ mũthamaki wa bũrũri William Ruto nĩ athanĩte atĩ andũ acio nĩo marĩambaga kũrĩhwo mbere ya ithuĩ tũrĩhĩtwo, ithuĩ twĩna hinya na ithuĩ twĩhotete. Akũrũ acio aitũ acio mena mawathe, ciana icio cia ndigwa ikamba ikaheo mbeca ciao, andũ aya angĩ tũraruta wĩra thirikari nĩ tũgacoka tũkaheo. Kwa ihinda rĩrĩ andũ milioni 1.2 nĩo me rungu rwa mũtaratara ũyũ, na ugĩte nĩ mekuongerera mũigana wa andũ aya ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte o nginyagia andũ milioni 2.5. Kiuga kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari wa kuongerera magoti. Ũguo nĩ tũkwenda kwĩra akũrũ aitũ maigua mũndũ akiuga tũtingũngania igoti mamenye nĩo marĩ ona thĩna, tondũ no nginya tũnganie igoti nĩgetha tũhote kũmateithia. Mbeca ici igũkorwo ikĩingĩra kũhĩtũkĩra bengi ya Cooperative, Equity, KCB, Kenya Women Microfinance, National Bank na Post Bank. Thutha wa mĩeri 8 matamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ, rĩu akũrũ matũũra-inĩ mena ũndũ wa gũkenerera ũndũ ũrĩa thirikari ĩthing'ĩrĩirie na kuga itemi rĩayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ta ũyũ wa gũcererwo kana kwaga gũtũmĩrwo mbeca ici ndũnecokera matukũ megũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen mũciĩ kwa mũnini wa president, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩngwenda twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa andũ acio akũrũ arĩa marĩtie na mwandĩki wa mohoro kuma kũrĩa mwena wa Murang'a ũgwĩtwo Victor Kinuthia. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Gĩkĩ kĩhiko gĩgũtũra nginya tene. Tata, ndĩrona ta hena ũndũ ũrathiĩ na mbere nao. Rũgano rwa wendo gũtirĩ hĩndĩ rũngĩthira. Prachi, tiga gũtinda ũkĩyonania na nĩ kĩndũ ũtarĩ. Kĩ? Hinya, ndũrĩ na hinya, nĩkĩ kĩratũma ũnyite? Ndũndekie. Waigua mũcingo wa gĩtũngũrũ nĩ ataaramu riko-inĩ. We mwĩroreri no tũmaga tũgote gũkũ na Wangeci. Ũyũ nĩ ũcũrũ wa mĩanga, ndũma na njũgũ karanga. Irio ciraita mũcamo ta ũkĩ. Tũhĩte wega. Nĩ kahinda ga gũcama karĩa kahĩu. Haha nĩ harĩa hetagwo ha kwĩrugithia. Irio icio ciagĩrĩte mũno. Irio nĩ thaka. Irio to gĩtheri o mũthenya wa kiumia thinacera na nuthu cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũheo mbeca cia akũrũ rungu rwa tabarĩra ya Inua Jamii kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩega ya ũrĩa marĩkinyagĩrwo nĩ mbeca ici kumana na mĩhĩnga ĩrĩa managerera magĩciamũkĩra. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a na nĩ acemanĩtie na amwe a akũrũ acio na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa andũ akũrũ na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Inua Jamii kĩheanagwo nĩ thirikari o mũico wa mweri kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 kwambata. No na gĩkĩgathagĩrĩrio kũhatũra akũrũ kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matakinyagĩrwo nĩ mbeca ici, na aya nĩo marenda thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandandũku gũtigĩrĩra nĩ kĩaguna arĩa mabatiĩ. Macenjie mũtaratara, matige gũtũrora na gĩthithi, marore mĩaka tondũ hinya wa mwĩrĩ no ũrathiĩ ũgĩthiraga na mathĩna no maraingĩha. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩtũmenyerere ithuĩ andũ akũrũ tũtikae gũgĩkua na ihenya. Maugĩte aingĩ ao matũraga mĩtũrĩre ya mĩnyamarĩko mĩtheri, kuona ũrĩa mũndũ akũra nĩguo mwĩrĩ wagaga hinya, akaremwo nĩ gũthiĩ ciĩbarũa na akanyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, noguo nĩ mabataraga mbeca cia kũmarũmbũiya. Heo onakĩ onakĩ na nĩtũhinyĩrĩrĩkĩire mũno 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 makĩria andũ arĩa akũrũ. Rĩu no ngakĩigua mathĩna maingĩ nĩ tondũ niĩ ona icio cia akũrũ ndirĩ ndaheo ona ndururu ndirĩ ndandĩkwo. Twandĩkagwo ngaigua atĩ nĩ kũrandĩkanirwo na marĩtwa mathiĩ, niĩ ndirĩ ndona riboti. Maroria thirikari yũke na mũtaratara mwandandũku wa kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka ĩno nĩguo aingĩ ao mateithĩke. Na kũngĩhoteka ĩtũtonyie mũbango-inĩ wa thirikari wa HIF ĩtũrĩhagĩre ithuĩ andũ arĩa akũrũ. Njũrie thirikari ĩno itũ ĩtũririkane ithuĩ andũ akũrũ mahote gũtũteithia na nĩgetha tũkorwo tũgĩsurvive hamwe na andũ arĩa angĩ. Maabithaa mwa thirikari hamwe na atongoria ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia akũrũ ta Uhai Kenya marenda mbeca ici ikamakinyagĩra thimũ-inĩ ciao handũ ha bengi. Na arĩ korwo kwahotekeka thirikari ĩgĩe na mũbango wa digital ũndũ mbeca icio mangĩtũmagĩrwo thimũ-inĩ ciao, ta ũrĩa tuonete maũndũ mothe nĩ makoretwo makĩmigrate magathiĩ digital form. Ũguo nĩ tũkũrigĩrĩria maũndũ maingĩ na ona ũteithio ũcio ũrĩkinyagĩra mũndũ o harĩa arĩ. Maita maingĩ nĩ ũkoraga ona fare ĩrĩa marahũthĩra gũthiĩ kũgĩra mbeca icio makorwo matigĩirio kĩndũ kĩnini. Mũbango ũcio Ũrĩ ho. Twetereire kana thirikari yetereire kĩgĩna kĩandandũke nĩgetha tũhote gũkinyĩria arĩa matakinyĩirwo nĩ ũtungata ũcio. Aya marĩtie maya marĩ mwena wa Nguthũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra na njĩra nguhĩ wona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo Caroline wa Ngarĩ ndakuona raiga welcome back, ona tũgakwĩra welcome back na tũgagũcokeria ngatho we na arĩa angĩ othe a Kenya ta mũndũ gwĩtwo Joseph Mbũgua wa Mbũrũ, mũndũ gwĩtwo Sheri Njung'e, Triza Muthoni, mũndũ gwĩtwo Terry Waithira na Mike Mbũgua, Jane Wanjikũ na Maina wa Kayore, arĩa othe maretĩkĩria ira gũtũmĩrĩria atĩ mũthenya wa ira tũtirarĩ mĩtambo-inĩ na mũratuonia wendo munene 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 muno muno. David Davy geithĩka muno. Mũndũ gwĩtwo Reverend Naftali Karimi ũranjĩra tũkũgeithĩrio sana gwĩtwo Davy nĩ atũgeithia mũno arĩ o hau, na mũndũ gwĩtwo Wahome Badilisha Julius ũranjĩra geithĩka mũno na tũkũgeithĩria gavana wanyu Kĩarie Badilisha na Ng'ash wa Rũgaita geithĩka mũno na Kenyatta wa Mang'u. Inyuothe geithĩkai mũno makĩria nĩ ũndũ wa ira na gũtũmĩrĩria na gũtũkirĩrĩria mũthenya wa ira. Ngiga wa Kenyeti geithĩka mũndũ gwĩtwo you people Njoroge and Kamau, jana tuliwamiss sana sana sana. Ũyũ nĩ Maina wa famu. Mũndũ ũngĩ ũratwĩra ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwarimu wa Macharia wa kũrĩa gĩcagi-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba onake noguo aranjĩra. Mrs Maringo onake aranjĩra ira nĩ amaka mũno. Mũndũ ũngĩ ũramakia nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Kĩbũna wa kũrĩa Tũritũ Gardens. Aranjĩra onake aramakĩte aragĩtũka gwathiĩ atĩa. Linus Maragia akanjĩra twakena nĩ kũmuona. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Elder Foro geithĩka, MCA Konyu wa Konyu ũgwĩtwo Kamĩri wa St Mary onake aranjĩra ira ira Kamau rĩ twamaka ĩ thimũ ciahũrwo ĩ nginya Ken Ngugi the farmer atarakĩrĩaga. Ken Ngugi arageragia kũrĩa koria kaũthire atĩa kandũ aya meha tũrarĩ o gũkũ amu no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Ona he mũtumia nderwo wĩtagwo Esther Wanjikũ wa Mĩrĩng'ũ wa kũrĩa City Hall, ũcio nginya ndanahota kũruta wĩra arageragia gũikara gũkaga thayũ. Nĩ nĩkĩ gũkaga thayũ? Nĩ rũcinĩ nĩ addictive ona maũndũ matuĩkaga nĩ rũĩ. Ona ndona mathaira mathiĩ kahora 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 twagiginyana ira ngucĩtie kĩmbo ngagucia waya tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno no nĩ gũgĩthiaga ũguo rĩmwe ĩtĩkĩre no kaĩ ndũraiganĩra gwitũ no gwitũ gwitũ no kuo kwega tũgũikaranga gũkũ nĩgetha kũrĩa gũthondekwo wega gũthondekwo wega tondũ no kũmwe gũthondekwo wega tũgĩcoka kuo rĩ gũkorwo kwĩna wathi mwerũ tondũ tũcoke gwitũ gũkũ gũkũ twahoya ũraro ĩnĩ twacokereria na magathĩti. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni niwapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, star 811 star 343 hash. Inoro rĩ nĩ mũciĩ wa aini othe. Rathimwoi mũno. Hata mama ndiye amenituma nikupeleke lunch. Na mbona hakuniambia? Tukienda tutapatana na yeye huko. Kĩũria ũramuonire kũ? Na huko shopping center. Wandireciria muno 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 muno. Mena Lea. Ũreciria ũguo nĩkĩ? Tokorwo Lea onire kĩũria arabu makĩra nĩ wega mehithe me hamwe. Niĩ ndiretĩkia mũkamĩte no ũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Mapesa. Ti ta ũrĩa ũreciria. Nĩ atĩa ndĩreciria? Nĩ atĩa ndĩreciria? Kamau Moses warukira ri muthuri uretwo guka wa Inoro ri onake ndanona toro ira. Mena kibico, mena mundu gwitwo chairman Gratom, mena mundu gwitwo Njuguna wa Heritage, nginya Kigoci. Ai magite thayo no riu ni makena ni kuona ni twacokereria mitambo-ini. Tumacokeria ngatho mundu wothe uratwiciririe, mundu urarigagwo gwathie atia thimu, mundu ahurire thimu, uratumire message ira ni kurathirie uguo nakio murona twi mucii mweru guku nikuo riu turi na tugwikaranga guku kidogo. Riu kiria nie ndireka ni kindu gitagwo kumenyera, tondu ni ndamenyete kuria kungi piu. Riu ndaigua ta ndi uriri wene. Ni tumu na he ciana ndũngĩona toro wĩ kũndũ rĩu rĩ ira rĩ he ciana ciacererwo nĩ cukuru tondũ mathiaga cukuru kana mbathi ĩkinyaga tũkiuga God is good rĩu meterera ira na andũ aingĩ nĩ mahĩtĩrio na andũ marona tarĩ thigũkũ ira ti thigũkũ. Aca nĩ gũkũ gwitũ na tũtiraria cia mũciĩ ti cũmũ tikumwĩra nĩkĩ tũtiraria mũno tũtikuga nĩkĩ tũthi ngathĩti-inĩ no tiguo mũreciragia tiguo tiguo ũguo mũrecirĩtie rĩ kana ũguo andũ maramakagio nĩguo rĩ tiguo. Tũthi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Kenjoe karamu gakwa kaima gakwa nĩ ndigire. Ndũrĩ na gaku? Aca. Rĩu rĩ ndĩ na karamu haha kandĩkĩtwo Kamau Kang'ethe. Yes. Karamu gaka kaumĩte wabici ya ndagĩtarĩ John Muiru. John Muiru ENT. Kũrĩa. So tũranjia na ĩrĩkũ? Andĩka tũranjia na Daily Nation. Daily Nation. Arĩ tũkuhanĩrĩirie ite nĩ ndĩonaga wĩ kũraihu. Twakuhanĩrĩria hatirĩ na personal space. Rĩu kĩndũ kĩngĩ nĩ ndĩrona rĩu nĩ ngũcoka kũmenya nĩ ngũmenya nginya pin yaku tondũ ndĩ angĩ ũkĩndũmĩra rĩu igaga ona ndirona rĩu ũngĩka kaũndũ na thimũ-inĩ nĩ nguona. Pin yakwa nĩ ũthiũ nĩ ũthiũ wakwa ndamĩrora ũguo rĩ ĩkahingũra. Haya tũingĩre ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ũhoro wa Raila Odinga. Ĩratwĩra Raila Odinga rĩ is a wounded general. Nĩ mũtongoria wa mbara mũtihie tondũ maũndũ mothe ma Raila na arĩa mamũcapotaga mũtigatũkue ũru gũtirĩ ũndũ wake ũrarĩkĩrĩra wega. Kuma kuhotwo ito nĩ ahotirwo gĩthurano kana ndahotirwo acoka acokanĩrĩria andũ metagwo maazimio. President William Ruto gwatuĩka nake nĩanjia kũgĩra andũ azimio ambunge azimio manjia gwĩkia kura mwena wa thirikari kũrĩa nakuo Raila abuatagwo mũno kũrĩa arĩ arũmĩrĩri nakuo kũroneka arũmĩrĩri ake no gĩkũ kiugaga atĩa kuhwo magĩthiaga gũthegenya gũthegenywo no gũthegenywo kũrathegenywo koguo rĩu tũgakĩũrio kĩũria nĩ ngathĩti ĩno atĩrĩrĩ Raila ethĩ nĩ mũtorie ĩ kana nĩ ekũhota kũrũa mbara ĩno. Tũthiĩ page 4 page 4 na 5 tũrerwo atĩ Raila Odinga hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo gĩa mwaka ũcio ũrathirire rĩ arĩ na hinya mũingĩ mũno. He wielded immense power in the run up to last year's polls, buttressed by his closest ties with his former president Uhuru Kenyatta. Umenye nĩ ũndũ wa ũrĩa Raila Odinga monekaga mena president wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Muigai wa Kenyatta Rĩu now the powers appears to be drastic, okay, he appears to be drastically losing his political grip. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mayũ marĩa arĩ namo ma kĩũteti rĩ, uge ũrĩa arĩ naguo, hinya ũrĩa arĩ naguo rĩ, nĩ ũrathiĩ ũkĩmũthengagĩrĩra, nĩ ũrathiĩ ũkĩmweheragĩra. Ta rĩu andũ arĩa ogĩ mũno na maũndũ ma siasa, arĩa meroragĩra ũteti ũrathiĩ atĩa, marauga Ruto nĩ ũhĩgĩte gũkĩra Raila. Ti kuga atĩ nĩ akĩga ũyũ, no ũrĩa nĩ aramũkĩria nganya, nĩ aramũkĩria wara. Raila kũratuĩka thaa ici ethĩ ta rĩu ũngĩrora mathĩna make tondũ nĩ matarĩrie haha rĩ, thome na gĩthũngũ gĩtaũragĩra maitũ rĩ, Raila's troubles, mathĩna marĩa mũthuri ũyũ enamo, wa mbere, disorganized troops. Mbũtũ yake ndĩrĩ hamwe. Yeah, mwathiĩ mbara no andũ aku matirĩ hamwe, matirĩ ndundu. In fact, kwĩragwo ita rĩtarĩ ndundu rĩringagwo na ĩmwe na njũgũma ĩmwe. Not all present in parliament when it matters. Ta rĩu mũthenya wa kiumia gĩkĩ nakĩo kĩrathirire, nĩ kũrĩkagio kura mbunge, nĩ kũragĩrio maũndũ ma bata mũno megiĩ ũhoro wa watho wa kĩgĩna. Ambunge amwe a Azimio matiokire, na arĩa marĩ kuo amwe magĩikĩria mwena wa magĩthiĩ thirikari. Mwena wa thirikari. Thĩna wa kerĩ umĩte Raila thutha rĩ, nĩ mũgayũkano ũyũ ũrĩ kũrĩa kwa Azimio nĩ tondũ wa ngucanio cia Jubilee. Tondũ rĩu karigwo atĩrĩ, andũ amwe a Azimio rĩ nĩ marasupport mwena wa Jubilee wa Kĩoni, na amwe a Azimio rĩ nĩ marasupport mwena wa Kanini Kega wa Ũguo rĩ, Jubilee. ũguo Jubilee nĩ ĩrathũkia Azimio. Ngucanio ici cia Jubilee nĩ iratũma Azimio ĩharagane, yage mwerekera, yage kuona haraihu. Number 3, failed partisan talks. Mĩario ĩrĩa yarĩ ya mĩena yerĩ ya gũcaria ũiguano na ũrũmwe nĩ yaharaganire. Ĩĩ, nĩ yarigithirie, tũtimenyaga by the way nĩ Ona kana nĩ yambire gũcemanagia kũrũgama, nĩ magire kũiguana. Nĩ wa kana. Ndĩrarikana mambire makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tweheria mĩario-inĩ ĩyo nginya thirikari yeherie mũtaratara wa kĩgĩna itwarwo mbunge. Thĩna wa kana ũrĩa wĩ ciande-inĩ cia Raila Odinga rĩ, nĩ President William Ruto kũrega maikare thĩ marie thutha wa gĩthurano. Tũrarĩrĩria kĩna ndagũcindire. Ndũĩ tena nĩ gwakĩaragio hihi mũndũ agĩcokia mahĩa haha. Ruto nĩ aregire na akĩrega marĩrĩrie ũhoro wa gĩthurano na ũrĩa mangĩgĩa na deal ya kũruta wĩra. Na ngarikana Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, na ndanjia rĩu kwĩtĩkia ũrĩa oigaga, akiuga mũng'ethanĩro ũikare wĩ mũng'ethanĩro na thirikari ĩikare ĩ thirikari. Na Rigathĩ wa Gachagua akiuga gũtirĩ ngeithi, na nĩguo kaĩ mwaka rĩu ũrorete gũthira, ngeithi tũtiraciona. Ĩĩ. Wa gatano, ti ũhoro ũyũ wa kĩama gĩa president gũtharĩkĩra mũng'ethanĩro. Watuĩka Kenya Kwanza no ĩrathiĩ ĩgĩkuaga. Ĩ. Gũthegenya. Ĩ, nĩũĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩragĩire mĩri Nyanza? Ĩni ngona Nyanza kwa Raila, UDA ĩ wĩra ĩraruta kuo mũnene mũno. Kĩama kĩu gĩtonyete mũno bũrũri ũcio. Kĩrathiĩ gĩgĩtonyaga pole pole. Ĩĩ, ũyũ- Gĩthegeaga gũthegea. One minister ũyũ wa ũyũ- Owalo. One, ĩĩ. Owalo nĩ wa maũndũ ma ũkinyanĩria, nĩwe wa ministry ĩrĩa tũrũgamĩrĩire. Arutĩte wĩra mũnene mũno bũrũri ũcio. Eliud Owalo. Ĩĩ, wa kũgucia andũ a rũrĩrĩ rwa Jaluo maingĩre kĩama kĩa Kenya kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ũndũ ũcio githĩ to gĩthumbũre mũnene wa kĩama kĩu Raila Odinga? Haya, ĩĩ, ũndũ ũcio ũngĩ ũragia Raila Odinga, there is trouble in his county of Siaya. Kaunti ĩrĩa yumĩte ya Siaya ĩna thĩna. Ta rĩu deputy governor nĩ arĩka kũhagũrwo, na nĩ tũkũmuramura ndeto ciake, tondũ nake atĩ aretagia gĩtĩ gĩa ciringi mirioni 1 kĩrĩa arĩikaragĩra. Thĩna ũrĩa wĩ kaunti yake rĩ, no ũramũgia gĩthurano gĩa 2027. Rĩu Raila Odinga rĩ, 2027 nĩ ageka atĩa? Nĩ akarũgama. Nĩ agacagũra mũndũ ũngĩ, nĩ aka endorse mũndũ, nĩwe ũkarũgama, nĩwe ũgatwĩra nĩ arenda rĩngĩ baba 6? Ĩĩ, ũndũ ũcio no ũramũtanga. Ĩndĩ wona mũhũri wa mbica ũrĩa ekĩrĩte kabica kega haha ka mũndũ ũrĩa nĩ gwĩciria arerigwo rĩu haha rĩ, haha hathiaga atĩa? Ũguo nĩguo kaingĩ mũndũ akaga gĩciria ũhoro wĩgiĩ maandamano na ũguo tũritũhĩirwo nĩ ũtũũro, nĩ tũgũtiga gwetha kĩbarũa tũthiĩ barabara tũgĩka maandamano. Nĩ ũkwĩra mũndũ ũracaria mũtu wake wa hwaĩ-inĩ athiĩ akaandamane? Ĩĩ. Raila Mass action fears of a tough economic times. Times. Haya, Raila nĩ atete arũmĩrĩri Nyanza kwao, nĩ atete andũ kũrĩa Western na Coast regions kũrĩa kwamũcapotaga mũno rĩ, andũ arĩa makuaga nake kana makoretwo marĩ arũmĩrĩri ake maita mau akoretwo akĩrũgama rĩ, aingĩ ao nĩ marora. Nderirwo atĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe, andũ mabuataga power and money. Money, good. Power and money. We no ũthiĩ mũciĩ ũtarĩ mbia? Aca. Mũndũ ũtarĩ na power rĩ, mũrerana atĩa? Waneana kabaton kau, ona Ruto rĩrĩa gakaneana, Wake ũkona no andũ arĩa eka atĩa? maramuma thutha mehera mathiĩ kũrĩ ũrĩa waneo na Andũ nĩ by Ti kwenda. Nä nä å ratåmbätwo power and money nĩcio indo iria andũ mabuataga. Nĩ tũthiĩ page 7. Nĩ hobby. Kũratuĩka mĩhuko itũ ndĩrĩ ona kĩ, tũtirĩ ona kĩ, ũguo twĩnyitie mũcibi tondũ nĩ gũkũritũha. Nĩ ndaririkana deputy president hĩndĩ aigire matinakora kĩndũ na ngariugaga nĩ kũroneka gũtirĩ kĩndũ. Wagĩthĩnji gũtirĩ kĩndũ. Macoka ĩ, niĩ haha mwĩroreri nĩ akũheana woni wake ndĩmũgirie ĩ, maingĩra mondo citũ na watho ũyũ ũretwo Finance Bill 2023. Watho ũcio wana wacainwo nĩ president, awĩkĩra kĩrũrĩ ũguo, maica makambata hau hau. Tondũ maguta marĩa tũragũra ma betũrũ, tũrarĩ maguta ma betũrũ kana maguta ma ngari thaa ici, super betũrũ ya super ĩraima ciringi 182 rita, na nĩ gũkũ Nairobi ngwĩciria ona yongererwo, ona gwekĩrwo ĩna yacokio 16% VAT ĩno ĩrahĩtũkirio gũcokio 16 kuma 8%, mariumaga ciringi 193. Kandemwe twarithagia nduthi ĩraririe na ngathĩti ĩno ĩtagwo Nicholas Kĩhumba, a boda boda rider in Nairobi. Arauga wona maguta mongererwo, onake no kuongerera nduthi yake. Harĩa ũrarĩhaga ciringi 100 ndũkĩrĩha 100 rĩa kĩndũ, harĩa ũrarĩhaga 2 ndũkĩrĩha, tondũ mbeca ici cia maguta rĩ igũcokerio mũkuo. Haya, tũkerwo atĩrĩrĩ, ti arĩa andũ a biacara nĩ manjĩtie gwĩka mathabu ma mbeca ici ciongererwo kũhĩtũkĩra igoti rĩ, cikũrĩhwo nũ? Ũrĩa ũkũrĩha mbeca icio rĩ ti ũngĩ nĩ mwananchi, nĩ Wanjikũ, nĩwe nani tũkuagwo nĩ ngari ici. Ĩĩ, he ũndũ nguonete ũhoro wa mũcara waku naguo mũndũ ũrĩa ũrengagwo angĩkorwo ũrĩhagwo ciringi 50,000 mũico wa mweri, nĩ ũrongererwo ciringi 1,500 nĩ magoti maya. Yani an extra 1500. Yes. Kwa hiyo ũrarengagwo ciringi, mbeca iria ũrarengagwo nĩ ũrĩinũkagia mũciĩ kana nĩ ũrĩinũkaga mũciĩ na less than 4000, angĩkorwo ũrarĩhwo 100,000, na angĩkorwo ũrarĩhagwo 1,000 na 1,050, ũrĩcokaga mũciĩ na 1,500 less. Hau mwena-inĩ rĩ, andũ nĩ maraheanĩte mawoni mao, ataaramu nĩ maraheanĩte mawoni mao, andũ arĩa ogĩ mũno na maũndũ nĩ maraheanĩte mawoni mao, ona andũ arĩa mathomaga njata nĩ Ogĩ a njata. Ĩĩ, nĩ marerĩte ambunge tigai kũhĩtũkia kwanja watho ũyũ wa maguta wa VAT na ũhoro wĩgiĩ mbeca cia nyũmba, no ambunge matinaigua. MPs snub stakeholder public views, mawoni manyu mũingĩ. Ambunge matiathikĩrĩirie tondũ mawoni maingĩ ma Kenya marĩ atĩrĩrĩ, Akenya matirenda kuongererwo kĩrĩa gĩkuo, nĩ tũrengwo ũguo tũrarengagwo tene, no gũtikongererwo kĩndũ kana gũtikongererwo ciringi ona ĩmwe nĩ ũrĩa mũtũrĩre wĩ na goro. Ĩĩ. Rĩu mawoni macio mothe Njoroge rĩ, nĩ ta ũrĩa tũtũmagĩrwo SMS na tũtithomaga ona ithaa. Ĩyo nĩ kũrĩra yũragĩra. Mawoni manyu mothe wananchi yalipuzwa. Gũtirĩ ũndũ wanyu ũrahĩtũkire mbunge ona kamwe ũguo kaugo. Na wanjĩrire harĩ So public participation ĩrarĩ ya wana. Ikundi iria ciothe ciarĩ, twanjĩrire kwarĩ na ikundi 84 ciathiĩte ciĩtagwo interest group, cianeanĩte mendekithia mao 74 ikĩoerwo mawoni ũrĩa ikiuga ciugaga. itirenda 74 ikĩrega. Koguo kũroirwo ma aya 10. Okay. Ũguo watho ũyũ nĩ watho wa unpopular, nĩ watho wa andũ anini. Tũthi page 6 tondũ kũrĩa kwa rũrĩrĩ rwa Njaruo nĩ aitwo nao. Ke tũthoma ndeto ciao. Ĩĩ, no wega kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ mekũgĩa na chairman mwerũ wa kanjũ yao. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Luo Council of Elders o ta ĩrĩa mũkoragwo nayo. Njiguaga ĩtagwo KER. Ĩĩ. Rĩu Raila Odinga mũthenya wa rũciũ rĩ nĩwe ũkarugũria the new chair wa Luo Council of Elders. Ha mũndũ ũgwĩtwo Wesley Owino nĩ ekũnjĩra ũũ nĩ kuga atĩa. Igongona rĩu rũciũ rĩgetwo Piny Luo. Piny Luo. Piny Luo. Mũthenya wa rũciũ Piny Luo Festival ĩgakorwo mũthenya wa rũciũ, na ĩroka hĩndĩ ĩno, ĩroka weekend ĩno, hĩndĩ ĩno kwĩna njatũkano nene mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo kana rũrĩrĩ rwa Njaruo rwĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria wao. Kwĩna andũ maigana ũna meyumĩrĩtie, o mũndũ akenda gũkorwo nĩwe chair. Twĩna mũthee ũretwo Odungi Randa. Odungi Randa rĩ ena ũkũrũ wa mĩaka 82. Arĩ mũruti wĩra wa mĩaka mĩingĩ wa mũtigairĩ Jaramogi Oginga Odinga. Twĩna mũthee ũngĩ ũretwo mzee Adera Usawa. Adera Usawa na mĩaka 76. Nĩwe thaa ici secretary general wa Luo Council of Elders. Na twĩna mzee Owino Nyandi. Owino Nyandi acio rĩ marĩ atatũ rĩ nĩ ũmwe wao ũgũthurwo ta mũtongoria wa ngwatanĩro ya athuri a kĩama, tuge kĩama kĩa Ajaruo. Na arathurwo nĩkĩ? Tondũ ũrĩa ũrarĩ chairman Willis Otondi nĩ akuire kũrĩ mweri 17 mweri wa February. Willis Otondi. Willis Otondi. Ĩ gũkũ kwanyu rĩ gwa Gĩkũyũ rĩ githĩ mũtirĩ Kikuyu Council of Elders? Nĩ kũrĩ Kikuyu Council of Elders na kĩama kĩama. Rĩu nĩ ya magĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ maitũ. Council of Elders ĩkoragwo ĩkuĩte everyone. No kĩama kĩama nĩ kĩama kĩa athuri, nĩ kĩama kĩa athuri. So nũ wagĩrĩirwo gũtũ guide politically, economically and socially? Politically nĩ Kenya nĩ as a Kikuyu Council, community. nĩ Kikuyu Council of Elders. Kĩama kĩama kĩaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire na magongona na na makinya ma mũndũrũme na mandũ na magongona. Nĩ kwanyu no kuo kũrĩ ciama igĩrĩ? Ona no marĩ. Nĩ harĩ KER. Ndona ĩno nĩ ĩroka atumia. KER nĩ mũtongoria wa kĩrĩa ĩno. Ĩ, ta rĩu ndona atĩa? Nĩ gũka nginya atumia. Rĩu nĩ ũndũire wao. Ũngĩũka gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo, nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mount Kenya, nĩ kũrĩ Njuri Ncheke. Ndũngĩigua Njuri Ncheke igĩrĩ. Ĩkorwo ĩmwe. No gwa Gĩkũyũ rĩ, nĩkuo ndaigua. Rĩu rĩ, igongona rĩrĩ rĩna uge ũretwo Joluo Gitiende. Joluo Gitiende rĩ, Joluo Gitiende nĩ wamuona? Joluo Gitiende. Joluo Gitiende haha. Ĩ, Joluo Gitiende araiga atĩa? Joluo Gitiende nĩ kuga Luos and their roots. Ĩ, Joluo Gitiende. Ĩ, Luos and their roots. Roots. Gitiende. Joluo Gitiende. Gitiende. Ĩ. Kũrĩa moimĩte, mĩri yao. Joluo Gitiende. Gitiende. Gi. Gitiende. Yes. Tũthiĩ page 10. Aha, page 10. Okay. Rĩu no tũkombe ũrĩa tũkwenda mbia Njoroge. Nĩ tũreheririe harĩa atĩ tũtingĩkĩra tiririoni 10. Thirikari nĩ njĩtĩkĩrie gũkomba up to 55% ya GDP. GDP nĩ kĩ? Akorwo nĩ ũĩ. Nĩ indo citũ ciothe ciendetio na mathirĩ mothe. Ũguo thirikari rĩu ti harĩa ĩrekĩrĩirwo 10 trillion. Rĩu kĩrĩa gĩothe tũthũkũmaga rĩ, no tũkombe 55% yakĩo. Na rĩu ĩkorwo GDP itũ, tatiga ndore what is our current GDP. Tondũ tarora. mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, nĩma nĩ kũringana na ũrĩa ndatarĩirie ũhoro wa GDP rĩ, GDP itũ ũkĩringithania na mathirĩ marĩa twĩnamo rĩ, reke ndore current Kenyan GDP, current. Ĩ, mĩrore, rora tũgweterera. Current. Tũtirĩ na ihenya, twĩ nyũmba njerũ. Kenya GDP. Twĩ gũkũ kwerũ. Ĩ, gũkũ GDP. Twĩna kĩ? GDP itũ rĩ, Ĩrũgamĩire kĩ? 2023. No, ĩno nĩ in millions. Twaria ũhoro wa 13 trillion and plus. Ĩhĩ, no nga 130 trillion. Ndĩrahe ĩrĩa yagĩ. Tondũ the latest rĩ, Ya gũtanga tigana nayo. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ no tũkombe 55% ya GDP. Growth domestic product. Yeah. No tũkombe makĩria ya nuthu yayo 55%. Ũguo nĩ kuga mũcara waku rĩ, no ũkombe 55% yaguo. Reke tũhũthĩrie mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Thaa ici ũmenye tũtikinyĩtie nginya 10% kana 20%. Thaa ici, ta rĩu tuge tũrore kĩmũcara. Nĩ ũndũ ũngĩkomberwo makĩria ma 30% ya kĩrĩa ũthũkũmaga. The new ceiling means that the government is already in breach, given that Kenya's debt is above 70% of GDP. Let's say 70%. Rĩu tũgũkĩria. Twekĩrwo 55. He? Aya, Tatigani, ndinanyita. kũringana na ũrĩa maratarĩria na against the GDP, tondũ gũtirĩ atĩrĩrĩ Kamau. Mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, kũroragwo atĩrĩrĩ, twĩna thirĩ wa mbeca cigana na ũtonga witũ ũigana atĩa. Tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo, matirahe GDP ĩrĩa ngwĩciragia. Tondũ ndĩreciria atĩrĩrĩ, anga ũtonga witũ wothe tũngĩendio nĩ ta tririoni igana rĩmwe rĩ, no tũko-, na rĩu thaa ici rĩngĩ rĩ twĩna thirĩ wa tririoni 10 rĩ. Koguo nĩ kuonania twagĩrĩirwo gũkomba nginya ta 55. Haya. Na tukĩrwo atĩrĩrĩ, andũ ta Japan rĩ, me thirĩ mũingĩ gũkĩra nginya ũtonga wao. They are like 300%. Ithuĩ tũkinye 55. Reke twethe rĩrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie, twethe Mũtaaramu. mũcimũ wa Kimani Kuria. Wa kũrĩa Moro. Njamba ĩyo nĩ njamba njũgĩ mũno maũndũ ma mbeca. Angĩtĩkĩra, oke wiki ĩno ĩngĩ atũtarĩrie rĩu maũndũ maya ka wega. Nĩ githĩ tũratindĩkire ũhoro wa bajeti ĩno, na egũcira mũno, oke rĩu tũmũrie nginya ũũ nĩ kuga atĩa, nĩguo? Ona tũgũcaria nginya andũ a KRA moke matarĩrie mawatho maya merũ rĩ, kũrarengwo atĩa? Marĩhe. Marĩhe? Yeah. Sawa. KRA marĩhe. KRA marĩhe. Yeah. Sawa. No muhe coke. Muhe. Aya. Aya, tũthiĩ page 12, kũratuĩka nĩtũkwaga mbembe. Mũtu, aya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, tũtirĩ na kĩndũ ikũmbĩ. Arabu thirikari rĩ, thirikari onayo nĩ ĩhĩtagia. Na rekei tũkaragia ma. Ta rĩu thirikari nĩ yaregire kũrĩha mbeca ciringi bilioni igĩrĩ na milioni magana matano kũrĩ andũ a gũthĩa mũtu. Iria ciaheanĩtwo ci cia subsidy mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu the Cereal Millers Association of Kenya has warned us. Brace yourselves for a rise in the cost of maize flour. Mũtu ũkũgĩa goro. Mũtu wa ngima nĩ ũkũgĩa goro tondũ atĩ matiarĩhirwo mbeca iria merĩtwo cia subsidy. No rĩu kĩrĩa kĩrangenia ndarora ndĩrona mbembe igĩkũra niĩ. Rĩu kĩrĩa gatina karĩa gũkorwo na thĩna nĩ gatagatĩ ka mbembe ici kũma nĩgetha ithĩo mũtu. No menya mũtu no nginya ũthĩo na mbembe nyũmũ. Mũtu ũkũgĩa goro. Mũtu wa ngima. Hey. Arabu nĩ waigua tũtirĩ na mbembe. Thirikari nĩ yaregire kũrĩha aya nĩgetha ona makĩgĩre mbembe kuma nja. So mũtu ũkũgĩa goro rĩrĩ maica maritũhĩte nĩguo mũmbunge wa Nyando ũretwo Jared Okello aroiga. Njoroge. Thaa ici ĩti kũritũ. Mũtu naguo ũcoke ũgĩe goro makĩria. Tũgũrora nakũ? Kũratuĩka harĩ athĩi a mũtu kana arĩa millers 29 no atatũ tu marĩhĩtwo mbia ciao ciothe nĩ thirikari. Mũmbunge wa Gatũndũ South ũgwĩtwo Kagombe aramerire acio matarĩhĩtwo rehe invoice cianyu tũcione tuone kana nĩguo tondũ mũratwĩra atĩrĩ matathi marĩa mũratũrehera marĩa mũrarehete ma mbere rĩ kwĩna variance ya up to 5 million, yani ũgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ haha nĩ karĩthiti anga nĩkĩ cigatigana na ciringi milioni 5 makamwĩra ĩ thiĩ mũrehe maratathi manyu marĩa magĩrĩire nĩgetha ũguo tũmũrĩhe. Kagombe arenda mheshimiwa Kagombe arenda kuga andũ a gũthĩa mũtu nĩ marahenania. Tathikĩrĩria, your figures don't add up, there is a variance of up to 5 million shillings, these figures looked cooked. Tathikĩrĩria, look cooked up. No no guo kuturuga mathabu ma gwĩthondekera tondũ rĩrĩ, what then are you expecting the government to pay? Are you expecting the government to pay if your own figures do not add up? Only minister, ni MP wa Gatundu South iroririe andũ acio. How can the amount be the same yet you have told us that some millers have already written off the debt? Ũguo nĩ maradauti millers na njĩra meretwo marehe maratathi mao nĩgetha marĩhwo. Ũmenye ũndũ wekĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrahĩtũkire na wanjie gũtirĩ vacuum no nginya maũndũ mathiĩ na mbere. Gũtirĩ thirĩ wa thirikari ya Uhuru na thirikari ya Kibaki na thirikari ya Ruto nĩ ĩkorwo ĩ thirikari. Rĩu mararehire maratathi marerwo atĩrĩ maratathi maya manyu rĩ kwĩna nginya variance, yani kwĩna ũtiganu wa nginya up to 5 million. Nĩ matige nĩ marĩhe andũ a mũtu. Haya. Ya nĩ matige rĩhai mũtu tuone mũtu. Twĩtinda na ciringi milioni 5 tũhũte rĩu Njoroge. Ndĩracira wega. Ĩ nĩwe mũndũ mũhũtu nĩ haiya ndĩũ nĩ mũkũritũhĩrwo nĩ ũtũũro bũrũri ũyũ. Ĩni. Na ndiratuĩka alarmist. No nĩ mũkũrĩa thĩna Kenya. Ĩ etera nĩ ũkuona nĩ mũkũrĩa thĩna. Wa mbere nĩ mũkũhũta inyuĩ. Nĩ mũkwaga mũtu mwamenyerie kũrĩa ngima nĩ mwaregire ũkarĩa kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. Nĩ ngathĩti ĩyo ĩgatini maize flour shortage looms millers won. Thĩna wakwa nĩ gũtenderia. Tũthi page 24. Ndwendete tũkĩarie maũndũ mau make ndirĩ na thĩna. I absolutely have no problem. Page 24 rĩ no nĩ wĩkana mũndũ mĩaka 8 rĩ ndũ nĩ kũmũ observe na ũgakĩona kaũndũ na ũgakira he handũ ngakione sawa. Rĩu wakiuga tũkuongerera kĩ hau? Nĩ ũngĩongerera kaũndũ. Nĩ ũngĩongerera no wauga atĩrĩ ta rĩu korwo nĩ ndeto ingĩ he iria ũngĩoerera no icio ta irĩkũ? Ta rĩu korwo nĩ pearls no nĩ sawa. Haya, anyway nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro gĩa bunda Kenya gĩkoragwo Mũgũtio Baringo. Mũgũtio nĩ kũrĩa Baringo gĩathĩnjaga bunda 400 o mũthenya. No nĩ kĩahingirwo tondũ thirikari nĩ yonire bunda nĩ igũthira. Anyway bunda na nĩ ciaiyagwo mũno. Na kũrĩa Mũgũtio Baringo mĩena ĩyo rĩ marauga atĩrĩrĩ kwao nĩ ũndũ wa kwambata kũu irĩma-inĩ rĩ mahũthĩraga bunda. Koguo ciathiĩ na mbere na gũthĩnjwo rĩ nĩ megũthĩnĩka. Nĩ ũĩ Njoroge bunda rũa rwa bunda na mahĩndĩ ma bunda nĩ mathaga ma itonga China. Na itonga nĩ igũraga atĩ nĩ ithondekaga atĩ nĩ mathondekaga ndawa. Popular medicine. Rũa rwa bunda rwĩ gatawa kahũthĩragwo nĩ itonga kũrĩa rũraya rwa China. Ti andũ othe. He kanyamũ bunda ĩkoragwo nako gateithagia billionaires. Tũtirona nĩ gatũ. No gwĩ thoko nene mũno ya bunda China, Russia and the Far East where donkey products are in high demand. Tathikĩrĩria nginya cultural aspect ndĩrakĩigua atĩ kũrĩa gũtirĩ itherũ. Ta rĩu kũringana na rũrĩrĩ rwa Kalenjin rĩ, it's an abomination to slaughter a donkey. When you slaughter a donkey, ũngĩtio ũthĩnje ũngĩkorwo wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin ũthĩnje ndigiri kana bunda, a cleansing ceremony is performed. No nginya gũtherio, no nginya kũhũrwo na tawa. To protect the person from curses such as sickness and drought. Because donkeys are only meant to help people. Atĩ bunda kana ndigiri kũrĩa mwena wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin ndĩkoragwo ĩbangĩtwo ta kĩndũ gĩa kũrĩo, ĩkoragwo ya gũteithia mũndũ. Ya mũrute wĩra nayo. Na na bunda nĩ njathĩki. Bunda nĩ njathĩki, bunda nĩ ya mũrute wĩra nayo. Ĩgũteithie mũrigo ũrĩa Njoroge bunda ĩngĩkua we ndũngĩũhota. Rĩu ta kĩigue. Growing Chinese demand for a traditional drug called Ejiao. Ejiao. Gataga getagwo Ejiao gekĩragwo maĩ-inĩ gaka dissolve. Ĩĩ. Gakagirĩrĩria mũndũ kũgĩa na mĩgũtha One. na gũkũra. Na gũkũra ndũngĩitĩka. Yani ũrĩonaga mũndũ nĩ wa mĩaka 80 na ndũngĩona handũ hacuhĩte. Ahana kairĩtu ka mĩaka 16 kũrĩa China. Ejiao. Ejiao. Na Ejiao rĩ, kaka kauma he bunda rĩ, kahũthĩragwo nĩ middle class and the wealthy. Nĩ andũ atongu, nĩ andũ atongu. Ĩĩ, Ti andũ oro ũguo. Nĩo maabodaga Ejiao. Gataga koguo bunda bunda rũa rwa bunda na mahĩndĩ ma bunda mathondekaga gatawa getagwo Ejiao. Ejiao kendagio kũrĩa China na gatiendagĩrio everyone. Aca. Na kegoro. Kegoro takĩ. Na kagiragia mũndũ gũkũra. Kana gationanagia nĩ gakwehagĩrĩria ũhoro wa kũgĩa na mĩgũtha. Wĩna mĩaka 70 rĩ, wĩ mũndũrũme rĩ, ũkohana kamwana ka mĩaka 20. Maũndũ mothe. Wĩ mũtumia wa mĩaka 80 rĩ, maũndũ maku mothe ũkĩhũthĩra kaejiao rĩ, ũhana kairĩtu ka mĩaka 16. Kaejiao na gegũcaranio nako. Getagwo Ejiao. Nĩguo karendwo kĩ nĩ increasingly affluent middle class. Yeah. China rĩ, China nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa yekire mĩaka mĩthiru makinya kuga atĩ ndũngĩgĩa mwana makĩria ya ũmwe na kĩ na kĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ mahotire gũtonga tondũ ndarĩ na bamĩrĩ nene na economy ya China ĩkĩanjia gũkũra. Rĩu yakũra rĩ, rĩu nĩkĩo maretwo affluent, mena mbeca nginya cia gũitanga. One cia mahũthĩro nginya ma gwetha Ejiao. Ta tũrũgame hau Kĩrĩnyaga hanini. Na mathaa ũrore Nĩ andũ a mathaa. mũcara, andũ a mũcere. Andũ a mũcere. Ĩ page 24. Andũ a mũcere nĩ maranegena, nĩ maraiga thirikari nĩ ndĩramarĩha nao 107 million hau hau one hau kakona-inĩ. We want our dues. Ĩĩ. Farmers say. Ĩ maraiga Kenya National Traders Trading Corporation ndĩmarĩhĩte milioni ciao 107. Nĩ Nĩ marĩhwo. marenda. Marenda indo ciao. Na ũrĩa nĩ araruta wĩra mũno Senator Kĩrĩnyaga Kamau Ĩĩ, wa Kamau wa Mũrango rĩ, Mũrango, ĩĩ. atindĩkanĩte na ũhoro ũcio mũno. Mũno mũno andũ acio marĩhwo mbia ciao. Ĩ manengerwo mbia ciao tondũ Ĩĩ. maraiga atĩrĩrĩ, we don't want farmers to be disillusioned that this that is where we are pushing to have them treated well. Tutikwenda twanjie arĩmi aitũ manjie kũboeka. Nona ta rĩu nona mũreretwo mũcere nĩ wokaga nĩ mwekĩthondekerwo nginya dam nĩ mwanjia mũtikwenda ũndũ ũcio. Ĩĩ. Wa Mũrango nĩ aratindĩka ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Koguo twambe tũkinyie Daily Nation hau arĩ thaa 1 rũcinĩ. Tũcokererie tũthome The Standard thutha ũcio. Mũkorwo na Wangũkũ. Wangũkũ nĩwe ũkũingĩra mbere. Ĩĩ mwanjie na Wangũkũ. Nĩgetha nawe ũrigie na acio angĩ othe ageni aitũ. Koguo ndagĩka 15 tũmũramũre The Standard. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngĩthiĩ Amerika. We! Hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dallas. Next to what? Gwakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Riũa rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ũingĩre icua ngwĩciria no wĩtĩkie ũcoke rĩu ũingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ ya kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Gũgakorwo na wikendi mũterĩga. Nĩ Safari Rally Festival ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 25 mweri ũyũ kũrĩa Naivasha. Gũkũ gũgacanjamũrwo nĩ aini ngũthi ta Ali Kiba, Eddie Gathenge, Salim Young, Nviri, Bensoul na angĩ aingĩ. The Safari Center Rally Festival 2023 akorwo ti gũkũ ndiũĩ ũgakorwo kũ. Utigane na ndegwa. Wewe ũratũthũkiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ume ũthiĩ. Nĩkĩ wagegea gũthũkĩra we? Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Harĩ nĩ We ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkwo. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩ ta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, gũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Twarie cararũkũ megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Congo? Kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩ ta parents. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ kiugaga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa na ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Tuko hewani ndugu yangu. Twacokereria na nĩ wega mwĩrori nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Wahota kuona twateng'era mũno ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard tondũ na ageni arĩa tũkũreheire ũmũthĩ tũkũreheire ageni onao kũigua nĩ top. Nĩ mai? Ĩĩ nĩguo. Nĩ top. Mũthĩ nĩ ũhoro mũnene. Ĩĩ mũthĩ nĩ ũhoro mũnene. Wangũkũ nĩ akinya. Koguo tũkĩrĩkie no rĩ twanjie nake. Nĩguo nĩguo. Na rĩu ngathĩti ĩno yeka ũguo ĩ andĩki a ngathĩti onao marĩ ũhoro. Mathiĩ metha mbica ĩ. Nona mbica ĩno ĩ page ĩ front page ya mũndũ ĩ. Urugaga mandathi na matingĩtwĩra rĩtwa rĩake. E thutha wa nyũmba ya ndoro na mabati na kĩhũba gĩa gĩko. Na ndwĩmenya ekũ no no wĩcirĩrie nĩkũ wakĩrora background na kũrĩa ũkona kwĩna nyũmba cia ngoroba ũguo kũhana ta kĩbĩra. Haya kũhana kĩbĩra na ndĩrona atĩrĩrĩ ici ciĩ gathagiri-inĩ rĩ tarĩ mboco nĩ ũhũthũ kana gĩtheri tondũ gĩtheri nĩkĩo gĩtahagio na gakombe gũkũ. Rĩu rĩ watahĩrio gĩtheri kana mboco rĩ ũgacoka ũkaneo indathi we githĩ ndwahũna ũkagũthwo gakĩrĩa ka mboco gakombe ka mboco gakombe ka mboco mandathi merĩ nĩ ũguo ũgathiĩ ũgakoma ta mumo. Ĩĩ mũkoma ta mumo ngĩrĩ ũguo. Rĩu tũrakĩrwo ruo rũrĩa hacũra ekũigua hacũra hacũra ekũigua ruo rũingĩ mũno. Kũratika betũrũ nĩ kuongererwo na ciringi 12 kũringana na watho ũcio ũrokire mwerũ na tũthiĩ page rĩrĩ Kamau nĩgetha mũndũ President agĩkĩra kĩrore watho ũcio ũguo nyitĩte karamu rĩ ruo rũrĩa hacũra gakorwo na ruo rĩ nĩ tũkuonete handũ mekĩrĩte rĩrĩ nĩ page 6 page 6 page 6 President akĩrĩkia gũcaina rĩ hacũra nĩ akaigua ruo. Kũratuĩka increase ĩno ya VAT nĩyo ĩgũtũgũtha mũno ona gũkĩra maũndũ macio mangĩ mothe tondũ rĩu maguta mekuongerereka na makĩria ma ciringi 10 na maguta nĩmo makoragwo makuĩte bũrũri makuĩte kila kitu na kũratuĩka atĩrĩrĩ maguta marĩ kuongererwo Njoroge indo ici ingĩ ciothe nĩ kuongerereka ciongererekaga rĩu nĩ hĩndĩ hacũra kũigua ruo nĩ ngathĩti ĩyo gatini. Na tuona ningĩ twatũmĩrwo rĩngĩ mũtumia ũngĩ wĩ thoko-inĩ haha twĩna mbica cia mũtumia wĩ thoko tũhaha tũtinerwo nĩ hau matunda no kũroneka nĩ kũndũ affluent gũkũ nĩ taũni-inĩ gũkũ ta kũtuma ningĩ gũkũ nĩ ta kũrĩa Kiambu Kangangi nĩ thoko theru ĩno kũrĩa kũngĩ rĩ kana ĩrĩa ya Mũdavadi no ririkane thoko ya ĩtagwo thoko ya Mũdavadi kũrĩa kũ EMC akoragwo kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩu page 7 rĩ Azimio marauga wiki ĩno ĩngĩ no nginya meke maandamano no nginya meke maandamano na meke mĩcemanio ĩtahana tondũ mũkenya nĩ mũhutie Njoroge Na angĩkorwo we nĩ wonaga mbia nginya cia kũhũthĩra na maũndũ mangĩ rĩ, Nĩguo. ti andũ othe mahana tawe. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka ũrĩa warĩ tũngĩta mũruna wa Raila Odinga hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, Martha Karua nĩwe ũraiga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari nĩ ĩraregire gũthikĩrĩria makaya make. Ma a Kenya. The government has ignored the people on the plan to increase taxes. Na makaiga mũthenya wa kerĩ nĩ metĩte arũmĩrĩri ao kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kũrĩa makarĩria ikinya rĩrĩa mekuoya. Matigĩte megũthiĩ maandamano, nĩ gwĩta metana atĩ metane maranĩrie, makorwo na kĩndũ gĩtagwo consultation, nĩguo marauga. Atĩ thirikari ĩrahingire matũ. Kũringana nao. Ĩrekeria matũ mĩhũra. Ndĩnaigua na ndĩnenda gũthikĩrĩria Mũkenya aroiga atĩa. Tũthiĩ page 4. Page 4. Page 4 nĩ ũyũ ũrarĩ senator deputy governor kũrĩa Siaya. Ĩĩ nĩwe ũyũ ira nĩ ararehetwo, nĩ arakinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya Senate tondũ rĩu itua rĩake, tondũ nĩ ahagũrirwo nĩ MCA a mbunge ya Siaya rĩ, gwĩ kũhagũrwo ithe ndũthiaga gwĩ mbunge ya Senate nĩyo ĩtuaga ũrĩa Itua rĩa gũgũthiĩ. mũico. Ĩĩ. Hiyo kiti mnaona hapo inasukumwa na mtu ya security. Gĩkĩ? Ĩĩ. Gĩtĩ kĩu Njoroge nĩ gĩa ciringi mirioni 1,100,000 atĩ nĩkĩo deputy ũyũ aretĩtie aikaragĩre. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ mirioni 1? Ĩĩ. Gĩtĩ kĩu ũrona nĩ kĩroneka. Gĩtĩ gĩkĩ mũrona gĩtindĩkĩtwo hau nĩkĩo deputy governor wa Siaya aretĩtie aikaragĩre. Alidi tũhe mbica ĩyo njega andũ mambe mone gĩtĩ kĩ hau gĩkuĩtwo nĩ mũndũ atĩ nĩkĩo deputy governor aretĩtie gĩ gĩtĩ gĩake kĩa obici. Etagwo William Oduor. Aikaragĩre. Atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩa ciringi mirioni 1. Na 100,000. 1 million. 1.1 million. Tiga gũtiga 100,000 nĩ mbeca nyingĩ. 1.1 million. Ĩĩ. Aikaragĩra gĩtĩ kĩu rĩrĩa ekũruta wĩra agĩcainaga ndĩ nĩkĩ macaina kũu. Njamba ĩrĩa twarehete haha nini, njamba twarehete haha nini ĩtagwo Mũrage ya kũrĩa Pacific kũrĩa Nyĩrĩ ĩthondekaga itĩ, yanjirie nĩ bundi wa itĩ rĩ. Ingĩkĩmũria Mũrage ta njĩra gĩtĩ ta gĩkĩ nĩ mbia cigana? Rĩu rĩ, Mũrage Wakĩirwo gũkũ. Mũrage ũkũhe bei yake. No gĩoka wabici ya deputy governor wa Siaya rĩ, gĩkũgũrwo 1.1 million. Kamau, ũngĩgĩciria nĩ ta mbia cigana? Gĩkĩ gĩtĩkĩrĩte 15,000. Ona kihe doubt, kihe benefit of doubt. 50. 50. Ũithiĩte mũno. 1.1 million. Kama una idea tũthakaga. I think nĩ rĩrĩ, nĩ tũkoragwo na rĩrĩ. Rĩu rĩ, iguo ũndũ ũngĩ, atĩ MCA a Siaya nĩ kũhakwo marahakirwo maingate deputy governor. Koguo MCA nĩ mahakagwo, ndiroĩ. Ũguo MCA nĩ matũheagwo mbeca cia mahaki nĩgetha marute wĩra mũgarũ. So you can bribe an MCA in this country. Maraheirwo mbia nĩguo ũndũ ũrĩa araugire mamũhagũre. Nĩ waigua maraheirwo mbia cigana? MCA gũkũ gatarĩ nĩ andũ corrupt. Marahetwo mũndũ atĩ 70,000 atĩ kana ngoti kũhakwo marahakirwo na mbia icio matarĩrie ciraimire kũ. Guo ũrĩa marerwo ĩ. On Wednesday Yimbo, kwĩ kũndũ gwĩtagwo Yimbo East, MCA Francis Otiato. Nona Otiato. Otiato ararĩ na ruo. Nĩ araremirwo nĩ kũ explain 70,000. Kũrĩa ciauma. Tondũ he mbeca cioneka. County executive. And mbeca icio no ciatũmĩirwo other MCAs. MCA agũragwo 70,000. Karĩ andũ cheap atĩa? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka kũndũ gũkũ rĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩwe ũranegenaga atĩ indo icio nĩ irekwo atĩ. Nĩwanyita? Ũndũ ũyũ aigire gĩtĩ gĩkĩ ti gĩake. Nĩwe wetĩtie gatĩ Na kau. karaiga atĩrĩrĩ, he was shocked to hear of the 18 million renovation of his office. Atĩ nĩ gwetio milioni 18 cia kũrenovate office yake. Kĩratuaga gũikara ĩtuĩke kĩ? Mũnene. Tũthiĩ page 23 tũrĩkie. No kwĩ mũndũ werwo nĩ ekĩte ũndũ agetĩkĩra? Nĩ kũrĩ? Wambaga kũrega. Mũndũ wothe nĩ deny. Denial, denial. Unakataa. Ta rũgama rĩ. Tarora page 10 nĩ kĩ Del Monte eka. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Tesco suspends orders from Del Monte. Del Monte farm based in Thika has been accused of human rights abuses. Aria matunda maya o matirĩ. Nĩ mekũrega kũgũrwo Amerika, Rũraya, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrahinyĩrĩria andũ a nona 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 mũndũ nĩ makoragwo na repercussions. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Del Monte gwĩkĩtwo ũndũ njũru rĩ. Ĩ, na andũ gũkua magĩkamwe gwĩtwo atĩ maikagio nginya ndemu. Na angĩ gũtuĩka nginya cionje rĩ. Na atumia kũnyitwo kĩa hinya nĩ security guard cia Del Monte rĩ. Inanathi rĩa Del Monte nĩ rĩkũregwo kũrĩa United Kingdom na Ireland. Nduka ĩrĩa nene mũno kũu ĩtagwo Tesco. Ĩtagwo Supermarket. Tesco, na Tesco ĩna matuka 4,000 in the United Kingdom and Ireland. And Ireland. Koguo nĩyo nene kũu. Nĩyo nene, nĩyo Naivas kũu. Matiriguraga matiriguraga mananathi ma Del Monte nĩ ũndũ wa Del Monte gũkorwo ĩkĩagarara ihoto cia Akenya kũhinyĩrĩria andũ andũ kũragĩrwo camba-inĩ ĩyo atumia kũnyitwo kĩa hinya andũ kuonjio waganu ũrĩa wothe wĩkĩtwo kwa Del Monte nĩ hĩndĩ ũkũrĩhwo. Namenya nĩ igũtha inene mũno. Ũrauga atĩa Njoroge? Ũcoke ningĩ ũigue ũngĩ nake nĩ amarega ũngĩ nĩ amarega ũngĩ nĩ amarega. No nginya nona kambuni nona kũruta gũtungatĩra andũ arĩa mũriganĩtie nao na kũmarutĩra wega na kũrora ihoto ciao ũrĩa kũngĩkorwo na repercussion andũ magĩng'athĩria kĩrĩa ũrendia. Gĩkũregwo rĩu itunda rĩrĩ rĩa Del Monte inanathi mamenye kũrĩa megũkĩrĩendia tondũ nĩ rĩaregwo United Kingdom and Ireland. Haiya. Ngũkorete page kĩ 24 eh? Kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũngĩtĩkĩra ta mbere rũgame page 14 hanini o hanini na tũtikũrũgama mũno. Page woga page 14 kaũndũ ndona hau ga thamaki na mũndũ ũranjĩria na camba nene mũno ya thamaki kũrĩa Thika nĩ ngathiĩ kũmĩona rũciũ. Ngwendaga ndĩgathome ndahota kuona kanyamũ hau. Page 14 kũrĩa Meru. Page 14 Meru. Page 14 hau Meru. Ati Meru MCA resists move to adjourn. Loan. Tinde ika. Kabati ndä kuu nä loan ti må ndå wä wika. Nä mwä nä må ndå wa gwä tindia retwo loan Meru MCA resists move. Tiga å yå gwä two Ruth Kananu. Ruth Kananu nä nominated. Tondå nowe tu ũraregania na na mũswada ũcio ũraikĩtio nĩ arĩa angĩ othe. Mũndũ no aregane na arĩa angĩ othe. Ĩni. Akĩrĩ na kĩrĩa akĩrĩ na wĩyathi ũcio. Ruth Kananu. All the MCA supported a motion tabled by Majority Leader Evans Mawera of Noa UDA kũrĩtwa Mitunguu to suspend their sittings until SRC improves their salaries. Ũyũ wa nominated nowe tu ũraigire ehe nĩ ndikwenda kuongererwo mũcara. Karagwe ndikwenda mũcara. Kwĩna thĩna mũingĩ bũrũri ũyũ nĩ ndikwenda mũcara. No acio angĩ othe MCA Meru marahĩtũkia mongererwo mbia. No araria cigo cia hinya ĩ igũrũ araiga. The nominated MCA said she has to live within her means. Egũikara maica kũringana na ũhoti ũrĩa naguo. We ndaramaka atĩ nĩ kwaga kuongererwo mũcara kana kuongererwo we mbeca iria araheo nĩ imũiganĩte na egũikara nacio. Thank you mũno MCA nominated Ruth Kananu. Acio angĩ othe maraigire nĩ mekũ suspend kana nĩ mekũ suspend sittings kũu mwena ũcio wa Meru nĩgetha mongererwo nĩgetha nginya SRC ĩmongerere mũcara. Asante Kananu. Page 23 sorry. Tune mbica page 23. Mbica ya barabara ya kuma Kakamega kwenda Kisumu. Tuone rori haha ĩihũire mũthanga. Nĩ mũthanga kana nĩ maramu? O maramu. Okay. Ũrĩa akorwo na rori ta ici Jimmy Kĩrũhĩ. Oh, maya matata. Kona ciake ithathatũ. Mwanake ũcio mbia ĩ. Jimmy Kĩrũhĩ. Basi icio nĩ high net worth. Akorwo na rori ta ici nĩcio atwarithagia na ndamũria nyoni akĩrega gũgĩtwarithia. Rĩu rĩ rori ĩno ĩ bara-inĩ ya Kakamega Kisumu. Hena kambuni ĩhetwo wĩra ĩretwo Sinohydro Sinohydro nĩ ya China nĩyo ĩraita maramu na kũu. Nona kĩbaũ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo hau. Driving on free gear is strictly prohibited. Why? Tondũ gũtwarithia na free gear nĩ gwĩkĩra free. Ũgĩkĩra kana free wheeling. Ũgĩkĩra ngari free rĩ, ngari nĩ ũgwati kwanja kwĩta mũrigo tondũ ndĩngĩnyita breki na nĩ ũgwati mũno. Mũikũrũko-inĩ. Ndakenda gũsave tũmaguta. Na makĩraga free nĩgetha ndĩkanyue maguta. Na mo nĩ ndĩrenda gũsave. Nĩ mahĩtia. Tondũ nĩ ũgwati. Kĩrori kĩu gĩũkaga kĩharũrũkĩte. Ta ihiga. Katarĩ ũgwati. Ĩĩ nĩ kĩrĩ mũtino mũnene mũno yagĩrĩire gũitwo na ngia nĩ ũngĩũria rĩu ũngĩũria Jimmy Kĩrũhĩ no akwĩre. Yagĩrĩire gũitwo. Ĩitwo na ngia. Ĩgĩikũrũka. Ĩgĩikũrũka. Rĩu koguo haha ngari ĩno rori ĩno ĩrorete handũ mũikũrũko rĩu. Ĩĩ ũyũ nĩ mũikũrũko. Ndũngĩkĩra free ũkĩambata. Ndĩngĩambata. Koguo nĩ mũikũrũko. Driving on free gear is strictly prohibited. Ndĩrumaga. Ruga kuru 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 kuru. Ĩkĩrĩ free. Na ona ũngĩgeria gũkinya ona ũngĩgeria gũkinya breki ta ĩkĩingĩra. Kwanja ĩkorwo nĩ breki iria cia kĩrĩa cia mĩrũkĩ. Ĩkĩingĩra? Ndĩngĩnyita. No nginya wambe wĩkĩre ngia nĩgetha ũkinye breki. Aya rĩu rĩu rĩ nĩ twaikũrũka twĩ free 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 wheel twaikũrũka. Rĩu agĩkinyĩrĩra kwambatĩra rĩ nĩguo ona gekĩra ngia nĩgetha yambate. Rĩu haha ĩraikũrũka ũguo rĩ nĩho ũgwati ũrĩ. Ũtahana. Ũtahana. Ona magĩrĩire kũgirio. In fact mabũrũri marĩa mangĩ nĩ serious crime. Nĩ ta attempted suicide. Tondũ Gũtwarana ta rĩu- ngari ĩtangĩnyita breki. Ta imagine ta rĩu wĩkĩ no ũngĩkĩrĩte free gear. Na nĩ magiragio ona bathi kwanja bathi ici cia transport ici nene rĩ, cia transit rĩ, ona citakĩagĩrĩire, yani ngari yothe nene ndĩagĩrĩire gwĩkĩrwo free. Nĩyo neutral. Aca, nĩ ngia ya kawaida rĩ, ngari neutral yũkaga ngari ya ici cia automatic. Rĩu ĩno ya free rĩ, ta rĩu ũngĩkĩra kĩraci thĩiniĩ rĩ, ithĩ ndũgĩtwaraga namba ĩmwe, ũgatwara igĩrĩ, ũgacoka ũgatwara ithatũ, ũgatwara inya, na ũgacoka ũgacokia ribathi, Ũreka kana wega. ribathi ũgacokia ũguo Ũreka ribathi. wega, Rĩu haha gatagatĩ rĩ, haha gatagatĩ rĩ wakorwo he free. Rĩu haha hakorwo he free, rĩu wekĩra hau ĩ free rĩ, ĩkoragwo tarĩ idling, ndũkoragwo na maũndũ maingĩ, ndĩngĩhora. Ĩĩ, ni ngari ĩkĩrĩ free, ndĩranindi ũkorwo kĩraci gĩ thĩiniĩ. Ũguo nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũgwati Nĩkĩo ũtahana. magirĩtio. Yes. Na nĩ ũgũkora tu mũndũ akĩrega kũigua na kĩbaũ kĩ hau nĩ kĩandĩke, na ũkore agĩthiĩ free gear. Na nĩ ũgwati. Na nĩ ũgwati, agathiĩ kũnina andũ. Rĩu nĩ na kũu Gĩthumo kũrathondekwo bara, nĩ waigua Gĩthumo no bara irakwo. Ĩĩ, nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Timo wa Esther. Timo wa Esther nena rwĩmbo ararugũria rũrũ rwake ndimũĩ, nĩ tũrĩmwĩta haha. Timo wa Esther nĩ wamũririkana, eh? Timo wa Ndamũririkana, Esther mwanake mũini. ũcio nĩ mwega mũno na agethia kamaa wao. Timo Esther ena rwĩmbo rĩ? Rwĩtagwo rwĩmbo, ararugũria rwĩmbo rwake rwĩtagwo ndimũĩ. Ndimũĩ. Ĩĩ. Mũthenya ũrĩkũ nakũ? Nĩ egũtwĩra mũthenya, nĩ egũtũhe mũthenya Timo wa Esther. Haya, don't stop njĩra ĩtagwo coasting. Gwĩka atĩa? Kũhũra free gwĩtagwo coasting, it is very dangerous. Njogua don't stop the ndũmũĩ wa Mebley Motors. Ndamuona Njogu. Dr. Kamau anjĩra free gear is the same as committing suicide. Ũcio nĩ Dr. Kamau kũgũtha free Kamau. Nĩ ũndũ ũmwe na kũgeria na Kenya gwĩkĩra mbengere. kĩana ngingo. Kenya mbengere ũrĩa tũreka twarĩkania nawe, tondũ nĩ ndĩragũtiga na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. No wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Mũrarĩ marĩkania na Wangũkũ rĩ, niĩ ngũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Top Care. Nĩguo. Kambuni ya Top Care nĩ ya wendia ya mũgũnda kũu tũgũkorwo nao thutha ũcio tũkĩrĩkĩrĩria biũ. Nĩ ndĩrĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua cemanie na wanjĩra etagwo Patricia. Patience Manga Patience. nĩ MCA kuma kũrĩa Nyandarua, nominated MCA, nĩwe mũkũrigia nake. Rĩu nĩ reke tũcire na Wangũkũ, nĩ erĩga kũnjĩra rũrĩrĩ nĩ rũrahuka. Coka rĩu acio angĩ mũgĩũke na andũ acio angĩ. Timo Esther nĩ anjĩra nĩ mweri 16 Ujai Lounge. Oh, 16th of July. July nĩ ara launch rwĩmbo rũu rwake rwĩtagwo ndimũĩ. Ndimũĩ Ujai ĩrĩkũ, na nĩ nyingĩ? Lounge ngũcia nĩyo reloaded. Oh, ũmenye kwĩ Ujai ya bypass Membure, kwĩ Ujai ya Eastlands, na kwĩ Ujai ya Keno, kũrĩa tũgathiĩ mbũri mweri 2 na andũ akwa Ngogoyo a kũrĩa Metumi. Asante, reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha ni ndakwĩra tũgũkorwo no ũmemerekia mũrĩhĩre mwarĩkania na Wangũkũ. Ũngeithĩrie Wangũkũ mũno, no mũrie atĩrĩrĩ, kahũa kana no mara improve kahũa. Kahũa. Ĩĩ. Okay. Value addition, warikana thirikari very very strict on value addition. Addition. Value addition ya kahũa. Ĩĩ. Karandĩka wega gakaĩ. Ĩĩ, nĩngũkana gakwa nani. Thank you. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine